utongoria Ngai witũ arwetikira kuigua mathaithana maitu. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, kiria tukoragwo nakio kiega ni gwitigira Ngai na kwinyihiria Ngai muno na gutia Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga. We karibu sana nigetha twambiririe mahoya maitu ma hwaini. Ngai witũ amurathime o haria mundu ari, o bururi-ini uria uri, o itura riria uri. Ngai witũ amutoranirie muno, na ni mahoya-ini ma hwaini turi, na nitukoretwo tugithoma na inyui na nituthiite wega, na turi thiini wa urutani-ini uyu wa kuguririo. Ngai witũ no atuthomithitie maundu maingi, na Ngai witũ ni atwaranite hamwe na ithui maundu-ini mothe. Twi thiini wa kuguririo 11 chapter ya twathie kwambiriria umuthi verse 1. Rekei tuthome. Ngicoka nginengerwo murangi wa guthima uhana ta ruthanju, ngirwo atiri ukira ugathime hekalu ya Ngai ona kigongona nakio, na ugere aria mathathayagia Ngai kuo. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu wa Ngai umenye ni ameririe kabuku haha na kamururira riu ningi ni atumwo. Bwana asifiwe sana. Tareke turore thiini wa Ezekieli 40. Tacoka na thutha hanini uhumburie thiini wa ibuku ria Ezekieli 40 ini humburitie, na no tuguthoma thiini wa Ezekieli Zekaria 2 tuigue ni atia. Bwana asifiwe sana. Na handu ha kwambiriria laini ya gatatu, tareke twambiririe laini ya mbere nigetha unyite uhoro uria Ezekieli nake aheirwo. Maandiko maroiga atiriri, tuguthoma nginya verse 4 uthikiririe. Na riri mwaka wa 25 kuma hindi iria twarindurirwo, o kiambiriria-ini kia mwaka ucio, muthenya wa 10 wa mweri, naguo ni mwaka wa 14 kuma hindi iria itura riahurirwo ri. Muthenya oro ucio ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova agĩkĩndwara o itũra-inĩ rĩu. Kamũra-inĩ ga kerĩ ngĩkĩigua na cioneki, ũthikĩrĩrie mũno, cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ. Naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngiona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Ũyũ nĩ Ezekieli. Nake agĩkĩndwara oho na atĩrĩrĩ, ũhoro rĩu no wambĩrĩria na atĩrĩrĩ, hagĩgĩkorwo he mũndũ ho na mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Na hau ũkururĩre, mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie. Na agĩkorwo anyitĩte rũrigi rwa ũgũta, ona mũrangi wa gũthima naguo, na guoko agĩkĩrũgama kĩhingo-inĩ. Nĩwona ũhoro wa mũrangi no acokerwo haha nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana
nake mundu ucio akinjira atiri, mũrũ wa mũndũ, wirorere maundu na maitho na umeiguire na matũ, namo maundu mothe maria ndirikuonia umaige ngoro-ini yaku. Ni waigua mũrũ wa mũndũ? Bwana asifiwe sana. Umaige ngoro-ini yaku. Ugai ameni. Ni undu urehetwo guku niguo nguonie maundu macio, namo maria mothe uriona umoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Uguo nyũmba ya Isiraeli itharĩtwo na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Isiraeli ihĩtĩtwo na mĩena yothe nigetha yumbũrĩrwo maũndũ maria marĩ hitho-inĩ ma Ngai, nigetha irwo maũndũ maria Ngai witũ abatarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩcoka ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 2, ndĩrenda tũnyitithanie mabuku macio tondũ nĩ tũthomete mũno mabuku maya na nĩ tũĩ wega ũrĩa maroiga. Tareke twambe tũrĩkie kamũra-inĩ ga kana, tũcokere kamũra-inĩ ga kana nigetha ũnyite tũgĩthama hau. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wirorere maũndũ na maitho na umeiguire na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndirikuonia umaige ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Ni undu urehetwo guku niguo nguonie maũndũ macio, namo maria mothe uriona umoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Umoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa mũgendi wa 5, no ngwenda tũkinyie hau kamũra-inĩ ka 4. Na atĩrĩrĩ, kwarĩ rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba ĩyo rwamĩrigicĩirie mbarĩ ciothe, nake mũndũ ũcio anyitĩte mũrangi wa gũthima na guoko. Ngwenda tũcoke ũhoro-inĩ wa mũrangi wa gũthima na guoko gwake wa mĩkono 6, na mũkono o mũkono waguo ũkaraiharaiha irata rĩmwe gũkĩra mĩkono ya ndũire. Nake agĩgĩthima wariĩ wa rũthingo rũu, naguo ũgĩgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe. O nakuo kũraiha na igũrũ agĩgũthima na gũgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe o naguo. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda tũre mũno. Ũhoro wa gũthima itũra, ũhoro wa gũtuĩria hekalu, ũhoro wa kũnengerwo mũrangi. Bwana asifiwe sana. Mũrangi ũrũgamagĩrĩra mũthĩgi, no nĩ ũkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũkoragwo ũkuĩte na ũkĩonania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo wonaga ona thirikari nĩ ĩrũaga na arĩa manangaga mĩrangi. Ona mabũrũri ma nanja marĩa me mĩrangi mĩnene na mĩariĩ, tondũ nĩ kũrĩ ingĩ ituĩkaga mbaũ na igathakaria kũndũ mũno. Mũrangi nĩ mũtĩ wa bata mũno. No thĩinĩ waguo rĩ, ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ũminaga mbara na nĩ ũminaga thayũ. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũmenyo na nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũtaũku. Mũndũ ũyũ akĩrwo nĩ wega wirorere maũndũ na maitho, mũrũ wa mũndũ, no meiguire na matũ. Maũndũ marĩa ũkwĩrorera na maitho na marĩa ũkwĩiguĩra na matũ, maũndũ macio maige ũmatwarĩre nyũmba ya Isiraeli.
nikio nake Johana undu uyu urekirwo thiini wake nigetha umena thiini wake uria Jeremia aritie. Na ni ukuririkana turathomire Jeremia, ni ukuririkana turathomire Jeremia cigana. Umena thiini wake nigetha uhe mbari ya Isiraeli, ona uhe andu aria Ngai endete na andu aria Ngai athurite, nigetha maigue uria Ngai abataritio niguo, na nigetha mataukwo ni ciathĩ cia Ngai na mwaka wa Ngai, nigetha mataukwo ni mugambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mugambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. No riu turorete kuingira itura-ini, hau niho itarenda tũre muno, turorete kuingira itura-ini riri Johana arikia kumeria kabuku na gekanwa-ini thiini mandiko moigite gacama gatauki, no gakinya nda gakimururira muno. Ururu uyu akirwo no nginya urekererie na no nginya athia karathire Aisiraeli na arathe ringi, nathie kurathira nduriri, athie kurathira thamaki. Bwana asifiwe sana. Na andu a miario yothe githĩ tiguo kiugo gitwiraga na kiratwira. Na andu aya atumwo kurio matietaukwo ni kiria meretie, matietaukwo ni kiria rite, no ni mekuigua na ingi ao ni megutaukwo, ni mekuigua na ingi ao ni mekwaga gutaukwo, o ta uria umuthi gutarie. Umuthi uyu kiugo kiria githikagiririo muno ni kiria kina uingi wa andu, no ti kiria kina uingi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiria kiama gitikoragwo na uingi wa andu, gitikoragwo na uingi wa kirindi. Ururu uria wama ndwamukagirwo uria ungiciria, no gikorwo ni wamukagira kiugo uria gitarie na uria kihana, menya we wi mundu wa mwanya. Angikorwo Ngai ni akuhete muiguire wa mwanya na mutaukire wa kiugo wa mwanya, ira Ngai ni thengiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na nikio ungithoma haha thiini wa kamuraini ga keri karoiga ngikigua na cioneki cia Ngai. Ni kuri na cioneki cia Ngai irekereirio ciina ruo thiini wa muhuro wa riwa tondu itiramukirwo. Cioneki iria iramukirwo ni cia andu, ni mukurathimwo, ni mukwambarario, ni mugutugirio, ni muririkaniirwo ciana icio ciamukagirwo muno. Ona kanitha-ini andu moigagiriria kugiriria, no kioneki kia Ngai thio tigane na waganu, thio tigane na uici, thio tigane na maheni, thio tigane na uhoi wa mihianano. Kaingi na kaingi ni guthekio uthekagio ni kirindi. Ni toigua. Bwana asifiwe sana. Ngikigua na cioneki cia Ngai ta andu arite o bururi wa Isiraeli, akinjigathe kirima-ini kiraya muno na iguru, naho hau kirima-ini kiu ngiona tari gituro kiria giakitwo mwena wa guthini. Na nituririkane thiini wa ibuku-ini ria Danieli, thiini wa ibuku-ini riri ria kuguuririo na Sefania, nituthomete uhoro wa mwena wa guthini. Tumesoma hiyo mambo yote. Uguo ndukariganirwo ni kirathi tuthiite. Bwana asifiwe sana. Mandiko makoiga nake agikindwara oho na atiriri hau ndatwarwo ri hagikorwo he mundu ho, mundu uyu no, na muhianira wa mundu uyu ri watarie o ta gicango. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi ciothe gicango kingigwetwo handu, ona ukiroraga mahiga maria megoro, onaga riri wa Ngai, onaga uthaka wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga mũndũ ũcio atwarirwo harĩ we watariĩ ta gĩcango agĩkorwo anyitĩte rũrigi ruogũta. Ũgũta gwĩciria nĩ ũta. Bwana asifiwe sana. Agĩthima. Bwana asifiwe sana. Ona mũrangi wa gũthima naguo kwaga kĩrũgama kĩhingo-inĩ, eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩarĩirie mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, akĩmwĩra mũrũ wa mũndũ, teka atĩrĩrĩ, wĩrorere maũndũ na maitho no meiguire na matũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ maũndũ ekuonio matarĩ ma kwarĩria Isiraeli, na nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ na maũndũ ekuonio aige ngoro-inĩ, na nĩkĩo tũrathomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩerirwo nĩ mũraika wa Ngai mĩario ĩyo yoima thĩinĩ wa ngwa-inĩ icio. Ĩyo mĩthingĩrĩre no ndũkamĩarie kana ũmĩandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ ma kuona, ma kwĩiguĩra na ma kũiga ngoro, na nĩ kũrĩ marĩa onengeretwo ma gũtwarĩra Isiraeli. Hitho cia igũrũ nĩ hithe. Na waigua gũgĩtuĩka ũhoro ũyũ ũhithĩtwo, andũ aingĩ tũtirĩ twataũkwo nĩ kiugo kĩu. Twĩciragia ũhoro wa igũrũ kwĩrwo ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkengena arĩa matarĩ kĩene. Ũgĩtaũra kiugo kĩu, kaingĩ ona niĩ ndĩikie ho, tũgĩtaũraga na mwĩrĩ na thakame. Tũtigĩtaũraga twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tũgĩgĩtaũra twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũgĩgĩtaũra wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũcokagio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũgacokio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na Sefania kũngĩhotekeka. No Sefania ndingĩranĩte nayo mũno ũhoro-inĩ wa kiugo kĩu. Bwana asifiwe. Na nyendaga kuuga ũrĩa njĩkĩte kana research ĩrĩa njĩkĩte kana kũrĩa thomete nganyita atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga. Githĩ tarora mũndũ ta Johana nĩ kũnyararwo anyararĩtwo nĩ mũthamaki, na ta njĩragia atĩrĩrĩ, Johana acinagwo nĩ mũthamaki ũrĩkũ na maguta nĩgetha thiĩ gaikio gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Patmos rĩ? Ta njĩrai nĩ mũthamaki ũrĩkũ wamũhagĩrĩte na nyũngũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũrugana maruganaga na maguta. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũhũrana mahũranaga na mahiga, na nĩ ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa ndĩroiga. Andũ arĩa ogĩ nĩ gũikania maikanagia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No nĩ ũgĩ wa thĩ, nĩ ũmenyo wa thĩ, tondũ hinya wao wathiragĩra nyũngũ-inĩ ĩyo. Ũmenyo wao wathiragĩra irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Ũtaũku wao wathiragĩra mwaki-inĩ ũrĩa maikagia Shadrach na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũmenyo wa thĩ ũthiragĩra harĩa manyitĩra mũndũ wa Ngai na mamũkinyia iherithĩrio-inĩ. Ta rĩu mũthamaki ũrĩa wetagwo Pasuri, ũrĩa wahũrire mũndũ gwĩtwo Jeremia, nĩ tondũ wa ũnabii wake, ũmenyo wake wakinyire hau. Narĩ mũũgĩ mũno ũmenyo-inĩ wa maũndũ, no nĩ mathĩ. Thiri cia igũrũ ciarĩ thĩinĩ wa Jeremia, ona ohetwo na ndungu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmenyo wa thĩ he harĩa ũkinyagia kiugo kĩa Ngai. Nĩ twanyitanĩra.
Umenyo wa thi he hario kinyagia andu aria mararia uhoro wa thiku no theru na hau mwamakinyia mutinge makiria hau. Umenyo wa iguru ukarekererio na thiri cia mugambo uria uiguite no kerwo maundu maya meigire ngoro-ini yaku, maundu maya meigire meciria-ini maku. Tariu he kiugo kingenagia muno kia Jesu Kristo agikura. Mandiko moigaga maundu maingi ma mariekaga unyinyi-ini wake. Mariamu ameigagira ngoro-ini yake. Bwana asifiwe sana. Ameigagira ngoro-ini yake. Na kimeigira ngoro-ini yake nikio kuona ihinda ria ugima riambiriria mathie thiini wa Kana ya Galili. Mariamu ni ari na uma ati muriu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno no agarure mai maya matuike ndibei, tondu wa maundu maria aigite ngoro-ini yake. Ari na fairo nene muno. Tugithie kuna agikona uyu, tugithie kuna agikona. Bwana asifiwe sana. Ate Mariamu ni aigagira maundu macio onaga na iguaga nginya Jesu akiaria ngoro-ini yake. No ndeigagira ngoro-ini yake tumuhoe, ti tuhoe Mariamu. Ndari handu arokira mahoya-ini kwanja makwa. Bwana asifiwe sana. Ni tuhoe muriu tondu Mariamu kaburi-ini tando aria angi. O uria Petro kaburi-ini uguo noguo Mariamu kaburi-ini. No muriu niwe wariukire akiuma kuri aria akuo, agitoria gikuo na agitoria kwa ngoma. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini ka maundu maria andu aya Ngai mageragira he haria makinyagio ni thi. Na maundu maya mothe maraiga ngoro-ini maya maririo Ezekieli, maririo Zekaria, maririo mundu gwitwo Danieli na Johana, nimo makoragwo mari hinya wothingu, na nimo makoragwo mari uhoti wothamaki uria mari thiini waguo. Ngai witu ni mwihokeku. Na nikio kuona thiini wa ibuku ria kuguririo 8 kigo kia Ngai kiugaga riria araika aria 7 mari na bakuri. Nituthomete uhoro ucio, nituthomete uhoro wa bakuri iyo, tugathoma uhoro wa gacuri kau kaihurite ufumba. Ngai witu ni aturirikanie na tukiigua uria muraika ucierirwo atukanie ufumba ucio na mahoya ma andu aria thingu. Mwaki ugiuka agikurumania bakuri iyo thiini wa kigongona, igongona rigitikirika. Araika 7 makiambiriria wira tore ari igongona ria kuhe araika hinya mambiririe wira. Nituthomete tukaigua uhoro wa muraika uria uri uhoti, muraika uria uri hinya. Bwana asifiwe sana. Na muraika uyu wi hinya tukaigua wira uria arutaga, na tukamenya ngimuhe uhoro wa muraika wi mituki, na niwe ugutharaga ugwati-ini ukoigaga hindatigia hani ngari utamaka ningi agutha. Ni muraika wi mituki ugutharaga, tondu araika aya matharaga kiria gikiao, ni matharaga kiria gikiao. Ndi kana ni twatwarana kana ni ndatengera muno. Mwathani arogocwo. Ati wirorera maundu na maitho we muru wa mundu umeiguire na matu. Ngai witu ni mwihokeku. Umeiguire na matu, na maundu mothe maria ndirikuonia umaige ngoro-ini yaku. Ni kuri ndumiriri ingi ungineyo ya mundu umenye ino no hoeire, tondu ndia mieria ikurehe mbara.
ndika nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya na gũkũrana ndũmĩrĩri cia kwanĩrĩra ona rĩera-inĩ. Ndika nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana ndũmĩrĩri ingĩnengerwo yaku ngũhoere wanditinde ngĩkũmenyithia. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ingĩneo njĩrwo njũke ngũkinyĩrie, na ngĩrwo njũke ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri nĩ harĩ ingĩ ngoragwo njigĩte ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa andũ a Ngai harĩa makinyagio harĩa thĩ ĩna ũhoti waho. Okorwo ndũrĩ wamenya ũmenye ũmũthĩ. Stefano akĩhũrwo na mahiga, nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro ũcio mũno mũthenya, tondũ ndĩ research-inĩ ya ibuku rĩa tũmwo. Akĩhũrwo na mahiga, ũhoti wa thĩ wakinyĩte hau, no we na maũndũ me ngoro-inĩ arona igũrũ rĩhingũkĩte. Ndaramakio nĩ mahiga maya manyu, no inyuĩ nĩ mwakinya mũthia. Arona igũrũ rĩhingũkĩte, na akona mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jireh. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ arotũteithia. Nĩ wega kũiguaga ndũmĩrĩri na cioneki cia Ngai wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndimenyaga nĩkĩ ahunjia mambĩrĩria gũkĩra cioneki iria monaga cia Ngai nĩ cia thamaki. Tau prophecy iria ciĩkuo nĩ cia bũrũri, na matirathaga ũndũ ũmwe, tũtirathaga ũndũ ũmwe. Ngai nĩ atũteithie tondũ hena roho wa confusion haha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na twĩtĩkĩre kuona cioneki cia Ngai. Neno nĩ commanding tone ũnyite mũno, tondũ ngwĩciria haha Ezekiel ndehingĩte, no nginya ngĩerirwo na cioneki iria kuona Ezekiel ti cia kũrĩa na kũnyua, ti cia ngima. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mahenanagia Ngai aranjĩrire, Ngai araririe, ngaigua tha nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩrio nĩ Ngai na manaroho na mabiũ kũna, no nĩ kũrĩ andũ metũmaga na andũ maiyagĩra. Na nĩndamũthomeire ũhoro wa andũ arĩa maiyagĩra cioneki thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ no ũririkane nĩ Jeremia cigana. Na ũhoro ũcio Isaia he handũ aũkuĩtĩte na njĩra ĩtarĩ ya warie mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone diviners magĩũka gũkũria Ngai aroiga atĩa rĩu thĩinĩ gũkũ, akĩenda gũkũhĩngĩca. Nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga nĩgetha thiĩ agatware ndũmĩrĩri. Na andũ arĩa me thĩinĩ wa cioneki-inĩ cia Ngai, tigagai gũtuĩka atana na maũndũ ma thĩinĩ, nĩ mũkwĩninithia ta mũnabii mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ anabii athuri akũrũ nĩ waingĩ gũkĩra anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ na rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba, na rũirigo rũrũ rũrigicĩirie nyũmba yothe, rũrigicĩirie mbarĩ ciothe. No nĩ harĩ na mũndũ ũhandĩtwo ũrũgamĩte na mũrangi. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũrangi nĩ ũrũgamaga mbara. Ũngĩkora mũndũ ũgĩthima gwake, ũngĩkora nĩ mũndũ ũgĩthima gwaku, tĩ nĩ Ngai wakwĩra ĩgũkorwo arĩ mbara nditũ.
Oguo murangi umenye ni mbara ya kiroho. Na riu kuigwa andu ningi nimambirie kurotana mirangi, mambirie kuga ningi me mbara-ini cia kiroho, tondu guo niguo kirindi kihana. Mwathani witu atuiguirire tha muno na Ngai witu atwarane hamwe na ithuĩ. Gĩtũũro gĩkĩ gĩakĩtwo mwena wa gũthini nĩ kũrĩ itũũra rĩgwetithanagio na ũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ itũũra rĩohithanagio na ũthingu wa Ngai, nigetha mũndũ ũrĩa mũthingu, ta rĩu kwĩ hĩndĩ example nyinyi, kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta, na ngĩona mũtumia ũmwe mũrwaru mũno wabataraga o mahoya, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ etagia tiga mahoya. Na harĩa rĩ tondũ arĩ mũrango-inĩ etaga mũndũ o wothe ũrahĩtũka, ndagũthaitha wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai ũka ũhoere, nginya ũkaigua tha. Na ũndũ ũrĩa wamakirie tondũ nĩndagereire hau, niĩ ndanjĩtire ndĩmũhoere, ahũthĩrire ciugo ici, nĩ wakinya, no tiwe ndathiĩte kuona, ũguo nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ĩ nĩ ndakinya. Tũkĩhoya nake one gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, he ciugo erire Ngai, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ oima mũnyotu, nĩ anyotoka ngĩmaka. Mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ ekwagagĩte no nĩ akindĩria. Ũngĩenda kũnjoya rĩ, njoya. Bwana asifiwe sana. Ngĩona ng'aragu na ngĩona nyota ĩ thĩiniĩ mũno, mũndũ ũkũbataraga tu o tũmaĩ tũhehu e muoyo, amũkundie tũmaĩ tũhehu e muoyo. Na andũ arĩa etaga ũkai mũhoere nĩ moko maikagia, tondũ moigaga nĩ kũgũrũka. Tondũ mũndũ akĩrĩ thibitarĩ rĩ, angĩgĩta o mũndũ wothe amũhoere githĩ ti kũgũrũka. Thĩ ĩkinyagia ũhoro hau, na thĩ ĩtuaga cira ũguo. Na tondũ ndakĩrĩ rumu-inĩ ya andũ arĩa makĩrĩ na malaria rĩ, cira tũhiũhaga gũtua wake. Oigire mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara rĩu, na ruo rũingĩ mũno, oima mũnyotu nĩ anyotoka, nĩ kũiguaga nĩ ndĩrenda ũndũ, nĩgetha ingĩkorwo ndigũtuĩkania muoyo-inĩ ũyũ, nduĩkanie ũtheru-inĩ wa Ngai no thingu-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe mabataraga gwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Onawe kwĩ hĩndĩ ũiguaga kwagaga ũkaigua nĩ ũnyotire ndũramenya ũrĩa ũrenda. Kwĩ hĩndĩ ũiguaga gũcaya ũkaigua gũcakaĩka ũkaigua to gũkua ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mũndũ wa na thĩiniĩ nĩ akoragwo na nyota sana sana angĩkorwo umiranĩtie ngoro na Ngai. Thĩ ndĩmakaga. Mũndũ ũrĩa ũmakaga nĩ ũrĩa wĩna nyota wa kiugo kĩa Ngai na wĩna maũndũ mahithe ngoro-inĩ. Ũbataraga o kũigua cioneki cia Ngai, o kũigua mũgambo wa Ngai. Na haha nĩ haritũ na nĩ ha ũũgĩ. Kwĩndĩ ũkiraga ũkaigua ngoro yaku nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakĩo.
na kwĩ hĩndĩ ũngĩkira ũguo ũigue wĩ njaga. Tani kwĩ hĩndĩ ngiragwo ngaigua ndirĩ na andũ maranyitĩrĩra mahoya-inĩ. Ũkaigua andũ aya Harũni waku na Huri waku nĩ anogu. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũnganaga na tũmathĩna, ũkarigwo tũmathĩna tũtũ twambĩrĩria nĩkĩ, ũkaigua nĩ ũrenda gũcaria, nĩ ũranyota. Bwana asifiwe sana. Na ndũranyotio nĩ maĩ maya ariũ na ithe witũ. Ndũranyotio kana ndũrahũtio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ũrabatara mũndũ waku wa na thĩinĩ gwĩkĩrwo hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũmwe wahurũkire the late ithe wa Rachel Shebesh Mbogu wa Marioni. Kwĩ hĩndĩ okire kũrĩa njatha-inĩ akĩnjĩra mũtungatĩri nyuma thibitarĩ, na ngwendaga o ũhoere tu. Ũhoere na ũhake maguta, na ti wa kanitha itũ, ũririkane ũguo, njiganĩre. Bwana asifiwe sana. Na ũhe tũmaĩ twaku tũrĩa ũnyuaga kĩgongona-inĩ ũkĩhunjia. Icio nĩcio ciugo iria hũthĩrire. Tũmaĩ twaku tũu ũhunjagia ũigagĩrĩra hau, tũu twa kĩgongona nĩtuo ndĩrenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩhoya, twarĩkia kĩndora kĩnjĩra harĩ ũndũ ũtekĩte, ndũhete maĩ ma kĩgongona. Nĩ ũrutani ũkoragwo wĩ thĩinĩ mũno, na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa Ngai kana nĩ ndwari ya Ngai, ĩgũtwarithagĩria o roho-inĩ mũtheru, na haha ũthikĩrĩrie mũno. No mũrimũ wa ngoma wendaga kwĩgera ngero na kwĩyũraga na kwĩnina. No mũrimũ wa Ngai kana ndwari ya Ngai ũkoragwo wĩna thayũ wa Ngai, ũkoragwo wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũkoragwo wĩna riri wa Ngai. Ta nĩ ũkarora ona kaingĩ atumia arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, kana athuri arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, matiaragia matũhũ na matiaragia irumi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo kuona he mũnabii wa Ngai wĩtagwo Isaia, nĩ ũkũnjĩra atũmĩtwo kũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa atwarire gĩtanda-inĩ, atwarire ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũreherwo wa ndũmĩrĩri ndamakire nĩ gĩkuũ. Ndoigire ongererwo matukũ tondũ nĩ etigĩra gũkua. Ũnyite mũno. Erire Ngai, njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Bwana asifiwe sana. Njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Nĩ maũndũ maya ma cioneki cia Ngai, nĩ maũndũ maya ũrerwo ũige ngoro-inĩ, nĩ manyotaga, nĩ mahũtaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, nĩ ndona mũtirĩ toro. Ngai witũ mũrathime. Andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo me ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo ngoro ici ikĩnyota. No kaiguaga mũndũ onona, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ makĩyohaga itambaya, kũrĩ andũ mohaga iremba. Wona gĩtambaya gĩa kanitha, ũka ndagũthaitha ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo Theophilus Church, we mũndũ wa Theophilus ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩa mũndũ wa Guild ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo CWA SOA ũkaũhoere. Tondũ he handũ ũrenda gũkinyia nyoto ũcio waku, he handũ ũrenda gũkinyia hũta ĩyo yaku, nĩgetha iganĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩmo maũndũ
maria turerwo twiguire na matutumaige ngoro citu na tumamenye na tumataukwo ariu na ari aithe witu. Nduri wathie kurora murwaru ari guka wanyu ari baba wanyu ari cucu wanyu agitanda-ini ona mucii ndari undu araria no kiugo kia Ngai. Ini ri ndina thayo wa Mwathani na ngoro ino yakwa ti ndwaru. Ino ngoro ti ndwaru ni mwiri wi murwaru. No ngerakwira ni ngukua mugae migunda mukarumu tondu kiria kimukinyitie hau ni thi na thi ikinyagia mundu hari engihota no iguru nirikoragwo na thiri riacio. Iguru rieru nirikoragwo na thiri ria andu ao. Bwana asifiwe sana. Na ni thiri itonekaga na maitho ma mwiri. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni ari hinya muingi. Uguo uhoro wa murangi uyu wanengerwo mundu gwitwo Johana. Reke tucoke na hari uguo thiini wa kuguuririo ni 11. Tutikwamba guthoma thiini wa Zekaria 2 tondu tuthomete muno uhoro wa Zekaria tukeria ma na no ukunyita uhoro wa murangi. Iyo Zekaria 2 no withomere na ni withomagira ni tumihuthagira. Uguo Ngai witu akurathime na ungikorwa waingirwo umuthi twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na ndiretekia ni tondu waku hihi no tuhutie Zekaria 2 twagia na ndagika tondu no ukorwo wi mugeni utagwiciria andu othe ni aitu no ni kuri ageni. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tucoke na haria thiini wa kuguuririo 11 na ni waigua nake mundu gwitwo Zekaria kwi maundu erwa ige ngoro aigue na matu kwi maundu Johana uyu arerwo we maundu macio ndukandike we makinyie hau meigire ngoro. Bwana asifiwe sana. Onawe ni kuri maundu maku wiigagira ngoro ma ugi wa Ngai momenyo wa Ngai motauku wa Ngai. Ona ni kwi maundu ndoragwo ngona mayareke ngire namo na maandiko matwirire thiini wa kanitha-ini wa Njatha-ini thiini wa Isaia 42. Jakubu ri aikaraga te gitumu no ndungata yakwa ungihana Jakubu no tarieta Jakubu. Kwi maundu urona no kona kwi maundu matarathie wega no ukamba gukira wirorere andu. Ukamba gukira wirorere andu. Bwana asifiwe sana. Aria twari Njatha-ini ni njui no muririkani twathomete Isaia 42 ha. Bwana asifiwe sana na Ngai witu amurathime. Maandiko maroiga ngicoka nginengerwo murangi wa guthima uhana ta ruthanju ngirwo atiri ukira ugathime hekalu ya Ngai ona kigongona nakio na ugere aria marathathaia Ngai kuo umathime umarore uguo magere uguo mathime na ratiria maitho na maitho ma kiroho umenye marathathaia Ngai ri kukuo. Teke tuthome kamuraini ga keri Bible yakwa ya ready muigire kupuro haya nario itheri lilia leja ya hekalu tigana nario duka lethime amunirire irio ndurire. Bwana asifiwe sana. Haha heno rutani ungi ngwenda twirute nacio ni ikarangiriria itura riria itheru mieri 42. Mieri 42 ri ni miaka igana? Mieri 42 mwaka mukoragwo na mieri igana? Okay, uguo ni miaka igana? Bwana asifiwe sana.
Tareke twicirie uhoro wa itheri riria rija ya hekalu. Hekalu ni ki? Bwana asifiwe sana. Akirwo tigana naryo. No menye mundu riu ni hena kindu kiramururira nda. Hena undu uramuthukira nda. Hena undu uramuria na thiini. Bwana asifiwe sana. Ndukarathime amunirirekereirio nduriri nacio nikarangiriria itura riria itheru mieri 42. Bwana asifiwe sana. Mieri 42. Mieri 42 ni miaka igana? Kana ti mieri 42 haha? 12 times 3. Ngai ni ekumuteithia, ni mugwika mathabu kahora, tondu ndona aja itaraheanwo ihanaine, no ni ngicokera nigetha unyite. Narĩo itheri rĩrĩa rĩnja ya hekalu tigana narĩo. Wathiĩ kũgera andũ arĩa me thĩinĩ wa hekalu, ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩikarĩrangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mieri 42, 42 months. Teke twandĩkĩrwo na gĩthũngũ tuone kana nĩtũkũnyita, kana taikũrũkia thĩ au kulia. Bwana asifiwe sana. Turari uhoro wa 42 months ugaite ri by 12 ri iroka ki? Andu a Ngai mwathani arogocwo. Tareke tuigire kamũra-inĩ ga gatatũ nigetha uigue unyite no understand. Na ningetĩkĩria aira arĩa akwa eri marathage uhoro matuko 1000 ndakwĩra nĩtwaingĩra mathabu-inĩ na 200 ma 60 mehumbĩte makonia, matuko ma ruo, matuko ma kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo twainaga tene na rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata, no tuĩka nĩ akĩndeire mũno. Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Nĩtũgũcoka twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai wetagwo Elija, na nĩndakwĩrĩte ũhoro ũcio atangĩkorwo nĩũriganĩirwo. Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija kiuga, haho thikĩrĩrie mũno, ona nabii macemanie kĩrĩma igũrũ. Rĩrĩa macemanirie Elija kiuga, rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa mani ũrĩkũ. Anabii aya marerwo rĩ, umenye mũndũ gwitwo Elija arĩ nao kĩrĩma-inĩ, no akĩgĩa na ũgĩ wa kũmagayania, akĩhakania hekalu ya Ngai na akĩhakania
hekaro ya daimono. Johana nake akirwo utigithukania andu aya. Bwana asifiwe sana. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekaru tigana narĩo, ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ cia Elija ikĩigwo mwena ũyũ nĩgetha ũtaũkwo, na nabii Elijah makĩigwo mwena ũyũ. Na tondũ mena thiri cia igũrũ, tondũ Elijah na thiri cia igũrũ, nena ũndũ wikindrite thiini wake wohonokio, etia mwaki ni wokire no gicina kigongona. Ni tugucoka tumenye uhoro wa mundu gwitwo Luka kuri undu waritie thiini wa ibuku-ini riri, na Ngai ni egututeithia tugithoma reference icio ni tuguthoma. Bwana asifiwe sana. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekalu tigana narĩo, ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Haya, nacio nĩikarangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Haya, nani nigetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makonia. Teke tuthome kamũra-inĩ ka kana. Acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa thĩ, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wake wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Tathoma kamũra-inĩ ga gatano. Na mundu o uriku enda kumeka uru, mwaki ukoima tunua-ini twao ukamanina thu icio ciao. Na mundu ona uriku angikenda kumeka uru, no nginya oragwo oro uguo. Iki kigo kirituhire no githiini wa Roho Mutheru. Tathikiriria uigue kamũra-ini ga gatandatu. Omena uhoti mahote kuhinga iguru gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao. Ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame, na mahurage thi na ituhuhu o ririku o hingo iria mangienda. Kwi hindi imwe bururi wa Kenya wahurirwo na ituhuhu. Andũ arĩa mathomete mũno ũhoro wa science, nĩ ndendete science mũno, no nĩndonire ndathoma mũno nĩ ngũgũrũka, mũtingĩonire mũndũ wa kũmũthomithia kiugo kĩa Ngai, ũguo nĩ ndatiganire nayo, ndamĩtigĩire standard 2. Bwana asifiwe sana, ngĩona ndĩrandeithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya mena hinya, na andũ aya no moke haha itora rĩrĩ rĩa Rũirũ magũtheitu na ũgĩ wao kure mbura makienda kũgacĩrithia ũnene wao, na hakorwo he mũndũ na marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩgetha mwĩtĩkie ndĩ wa Ngai mũnene ambarĩrie moko na igũrũ tũhoe kure. Iturĩ kaguthwo na njĩra ya ũgĩ. Kwĩ hĩndĩ gwekirwo ũguo rĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya, na no mũtumia akwa ndaguũrĩirie ngĩmwĩra macio nĩ maheni, nĩ maandĩko marahinga thĩinĩ wa kũguũrĩria 11. Gũtirĩ mbura ĩyo ira ya Ngai, ĩyo nĩ ya mũndũ. Na andũ magĩkena makĩhũra rũhĩ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngũcokerere kamũra-inĩ ga gatandatũ ũigue, na ga gatano na ga gatandatũ, na tũtigũteng'era, tũgũthoma haha wega tũtigĩre nĩ twarĩkia wega nĩgetha tũnyite, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno ngwenda tũmenye. Ũmũthĩ ndingĩaria maũndũ maritũ mũno, na mũndũ ona ũrĩkũ, na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua-inĩ twao
ukanina thu icio ciao na mundu ona uriku angikenda kumeka uru no nginya oragwo oguo ndeka murairi ga gatandatu o uthikiririe na o eno yao menye ne ya capital letter aciangi o mena uhoti mahote kuhinga iguru ugai amen gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao na nikio twamba gucoka na haria hanini uhoro wa mundu gwitwo Elijah ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame uhoti ucio wothe menaguo na mahurage thi na ituhuhu oririku o ihingo iria mangienda. Bwana asifiwe sana. Nitukumenya aya nia nitugutaukwa aya nia mena hinya uriku mena uhoti uriku na ni waigua nginya mena hinya wa kugarura mai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũrinĩ ka mũgwanja ka ũira na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao nyamu ĩrĩa ya kwambata yumĩte irĩma-inĩ nyamu ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ kamonia bara ĩmahote ĩmorage. Johana nĩonire nyamu ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tathikĩrĩria haha tondũ nyamũ ĩno rĩu ndĩrĩraringwo na iringita rĩa gĩkuũ. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringi rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tathikĩrĩria ũigue harĩ ũrĩ na rebu ĩrĩa Ngai akũigĩte na rebu ĩrĩa Ngai anjigĩte. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩtwanyitanĩra. Ngwĩciria nĩtũratwarana na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kuma haha 11 kũguũrĩrio nĩ ritũhaga. Ũtangĩguũrĩrio nĩ roho mũtheru wa Ngai ndũngĩmenyita ndũngĩmĩtaũkwo ona nĩtaũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtaũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ haha rĩu yambagĩrĩria rĩu na ndakwĩrĩte tũgĩkinya 11 yambagĩrĩria rĩu kũhana rĩu mũthuri mwĩkindĩru ũheane ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ wendo ũmenwo ũnyũrũrio nĩ thĩna wa arĩa marakũmena. Bwana asifiwe sana.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icokiri yaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2
mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makari host, na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova, we nĩwe Ngai wakwa, na niwe ndĩrĩtũragĩra, ndĩrĩgathaga rĩĩtwa rĩaku, tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka, na nĩhingie nama. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. We mũnyiti ũgeni tukĩrutĩra Ngai igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru. Na oroho tũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akĩruma mũndũ gwĩtwo Daudi, ndamũrumaga mũkuhĩrĩirie. Ũthome maandĩko wega. Tondũ nĩramenya nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra na kĩ? Nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra? Nĩ maandĩko moigaga nĩ mĩario amũikagĩria. Nacio thigari cia Daudi ikiuga reke tũguthũkĩre mũndũ ũrĩa ũguo arĩ harai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu,
ndimamenyithie gutire ngai ungi tiga we wahotithia mwathani ningukena na ningukwira muno ningukena muno ningwenyihia muno ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira njiguirira tho kihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa wewe ngai uyuirwo ni tha we ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega nindagutia muno ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe ngai witu ni thengiu ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya ndanengera na programu ino moko-ini maku mwathani Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo Jesu muru wa ngai tuteithie no tuhotanire indo citu cia noho mwathani wanaciohora ritwa riaku rirotugira rathima moko maya maitu rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu itikira ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa ngai uria wi iguru muno thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara ngai wakwa mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku ngai no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi tuheage uge no tauku no menyo no tauku wa maundu na nigetha ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini no turiuma thi ino no turikua tuthire no kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga Jehova ngai kigongona kia matu-ini nikio twerirĩria muno uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku tuteithie guikara turi athingu ithuĩ tandu no tugerie no turemwo no kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga twi moko-ini maku we ngai wa iguru we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe turirikane utureithie no tutungate Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku ngikwira unjiguirire tha na ngai wakwa mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire ndeithia kumiria ruru ruru mwathani ndeithia kunyitirira ruru ruru he roho wa umenyo na ugi nyitirire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akirithĩria wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia wendi wakwa ngai kigongona kiama ni tuinamirire ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano ndeithia ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu hotithia ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku urugame guku muhuro wa riua we niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari ritwa riaku rirotugira muno ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya ritwa ria ngai witu rirotugira muno ritwa ria ngai witu rironeneha muno we ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi ngai
ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuria ya natumia na anake na airetu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria tuli nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Aria tuli nao mari thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya maririkane. Miena yothe ina yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twauiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha no tugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no tugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha one ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia,
tuiguirire tha Mwathani nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku igacire na ikinyanire wega-ini waku. Twi moko-ini maku Ngai witu, tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mikire-ini ya maundu, tutongorie njira-ini citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu. Jehova nawe nduri undu gutoragia kana undu kugitagira hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi we niwe thayu na niwe gikeno gitu. Tugikwira ni thengiu, tugikwira we niwe Ngai witu, tugikwira we wi Ngai, we wi mutheru, we ni uri hinya, we ni uri uhoti, we ni utoranagia, we ni uhonokanagia, we ni uhonanagia. Ritwa riaku rirotugira, nikio tutikuinamirira Ngai ungi tondu we niwe Ngai, na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, urotura ugacirite na urotura unenehete, muthamaki munene, muthamaki wa thamaki, muthinjiri wa thinjiri, murutani wa arutani. We muru wa Ngai uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, ni twakunenehia muno Jesu witu, ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we utari guoya na we utacenjagia na utagarurukaga. Ni twakwinyihiria muno, tweiga moko-ini maku, tugikwira ni thengiu maundu-ini mothe, tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri, tugikwira ni thengiu ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui, na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai, we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Nidakunenehia muno, nidagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai, tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, nitukuwi na nitukumenyete, na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku, tukwinyihiirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arikia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru, Paulo muira wa ma akirengwo mutwe, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, atere yaohirwo na minyororo ina, moko na maguru muti iguru agikua, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe,
Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire beso akiugaga endanai momiririe muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo
ma muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
honokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri gũtire mũndũ ũrĩ ona Ngai twatũra twendaine Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njathainĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turunguitie nĩ tondũ muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithuĩ twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhi rwego na ithuĩ muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutwe ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi
ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers. Nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV.